Ndeto ĩno ĩkinyanĩirio thutha wa gĩikaro gĩa thikũ 2 gatagatĩ ga kamĩtĩ ya mĩgũnda na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda. Mũtaramu mũnene wa ũtonga wa kĩmerera bengi-inĩ nene ya thĩ Edward Felix oigĩte ndũrĩrĩ iria cikaraga mĩtitũ-inĩ kwa ihinda iraya cikoretwo citiganĩirio na rĩu harĩ bata andũ aya kũgacĩrithio na njĩra njega. To iron out the differences and find a more constructive ways of getting an inclusive approach towards natural resources management, including particularly forest and water resources. Mwena-inĩ wake mũnene wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ Charity Munyacia oigĩte mĩtitũ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrorete kũhuka kũrũmĩrĩra gũtharĩkĩrwo nĩ andũ. Ongereire na kuga rũhonge rwa mĩtitũ nĩ rũranyitanĩra na ndũrĩrĩ ici nĩguo kũgitĩra mĩtitũ. That we are involving communities in conservation of the forest by way of community forest associations, and we have made forest management plans involving the communities. Mihang'o-inĩ ya kuhamurithia andũ mĩtitũ-inĩ, atumia na ciana nĩo matigagwo na mathĩna maingĩ. Hivi wanaume wanatoroka kwa sababu watashikwa na polisi ama na wale Kenya Forest Service, na wanawake ndio wanaachwa kule kuishi kwa baridi na watoto wao. Jetagwo Simon Kife, handũ-inĩ ha Inooro TV.